Rũhonge rwa borithi cia njera bũrũri-inĩ nĩ rũkoragwo na athaki aingĩ na arĩa mathakagĩra timu itiganĩte. Ya mbere arĩ timu ya nyarari cia Kenya Prisons iria ciĩrĩga kwandĩkithia ũhotani mathako-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa marĩa maraharĩrĩrio bũrũri wa Morocco na kũrĩkia irĩ namba 3. Timu ya mahenya ya kũnenganĩrĩria kamũtĩ onayo ĩgĩtũgĩrio nĩ kũhotanĩra Kenya midre 3 mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa maraharĩrĩrio mwena wa Silesia, Poland. Njorua ya mahenya ma marathon Catherine Deleva nĩ ũratongorĩtie timu ya Kenya Prisons gũthiĩ Morocco na kũrĩa orĩtie CS Matiang'i ateithĩrĩria athaki na indo itiganĩte. Gũkũ Matiang'i akĩranĩra kũhingia ciĩranĩro ici. I would like to request, sir, through your great office, to assist us with adequate funding, sir, because without adequate funding, sir, things won't be easy for us, especially for proper kitting, the training uniforms, and also the shoes. Let me start first of all by responding to the things you asked me, Catherine. Number one, Commissioner General, you know, and we have agreed, Wanini, we will now start next year to build the sports complex, including an indoor facility at Ruiru, where we started. Athaki atano kuma rũhonge rwa njera nĩo maraheirwo mweke wa kũrirũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma kũnenganĩrĩria kamũtĩ na ũhotani wao ũgĩtũgĩrio na njĩra nene. Athaki aingĩ rũhonge-inĩ rũrũ makoragwo marĩ maabithaa a borithi na marutaga wĩra wao o makĩnoraga kĩmathako. Aingĩ ao magĩcoka kambĩ kwĩharĩrĩria gũkandũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma Olympics. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.